Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Wĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengiũ nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta Ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku, guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride? Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru, o na kana maarie ndeto cia maheeni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai. Twakwĩnyihĩria mũno twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Paulo imĩrĩirwo nĩ Mwathani na ũtheri mũnene na mũgambo na gĩtuo gĩthima gĩtheru gĩa gwĩthambwo nĩ ndũrĩrĩ ciothe. Akinya itũũra rĩa Korinitho amerire matuĩke ngoro ĩmwe matige kũgayania Mwathani Jesũ thĩinĩ nĩ gĩtina kĩmwe. Amatarire akĩmathaithaga akĩmera andũ arĩa marĩ na Musa mabatithĩirio itu-inĩ nĩ Ngai nĩguo marũmagĩrĩre Musa. Ngai amaheire rwĩga rwa mana na akĩmahe gĩthima kĩa Roho matuĩke njamba na momĩrĩrie mahũre ndũrĩrĩ macinine. Mobire Ngai ya mũhianano makĩruga iruga mamĩgoce magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina. Acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo 23,000. Na ithuĩ tũrĩa twĩra kũmakĩra nĩtũetwara mwĩtwa na arĩa magatũma cambio nĩ andũ. Nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũgũnda, nĩ njũĩ wanathinĩkanio ũgĩtunywo nyũmba, wanathinĩkanio ũgĩtunywo benefit ciaku, wanathinĩkanio ũgĩtunywo ciana, wanathinĩkanio ũgĩtunywo mũthuri, ũgĩtunywo mũtumia. No Ngai ũrĩa twendete, andũ arĩa marĩonaga kũrĩa guothe ũgereire nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai ũrĩa arekereirie igũrũ rĩaku. Na magetigĩra Ngai ũyũ mũno, na makehoka Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ wa kũrĩa Ngai witũ akũgereirie. Nĩ kũrĩ na mĩario yanario mĩũru igũrũ rĩaku, we ndũngĩteithĩka, we ndũngiumĩra harĩ, ndũngiuma harĩa ũrĩ, no rĩrĩ, andũ arĩa manoiga ũguo, Ngai witũ nĩekĩte ũndũ igũrũ rĩa ũtũũro waku, na makorota makoiga Ngai waku nĩ Ngai. Ũguo nĩ mekwĩhoka Jehova nĩ tondũ wa ũtorani ũrĩa Ngai witũ agũtoranĩirie naguo. Andũ aingĩ marĩonaga mawĩko marĩa Ngai aragwĩkĩra, magetigĩra Jehova. Na reke ngwĩre, rũcinĩ rũrũ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka mega nĩ mekũgacĩra nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova Ngai witũ. Maũndũ mothe marĩa ũbangĩte gwĩka nĩ mekũgacĩra. Project ciothe iria wĩ nacio nĩ ikũhinga nĩgetha thũ ihote gwĩtigĩra Jehova. Na magwate kwĩhoka Jehova, moige Ngai wa Gĩthirĩ nĩ Ngai, Ngai wa Loisi Ndamaiyũ nĩ Ngai, Ngai wa Margaret Wairimũ nĩ Ngai, Ngai wa Esther Angel nĩ Ngai, Ngai ũyũ wa Ida Roberts nĩ Ngai, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra, ũyũ Ngai wa Milika Gĩtaũ nĩwe tũgũtũrĩra, ũyũ Ngai wa Karo wa Cuka nĩwe tũgũtũrĩra, ũyũ Ngai wa Mĩrĩgĩtũ nĩwe tũgũtũrĩra, ũyũ Ngai wa Benedita Ndegwa nĩwe tũgũtũrĩra, ũyũ Ngai wa Mĩrĩ Robi nĩwe tũgũtũrĩra. Andũ nĩ mekũruta ũira na makuorote moige Ngai ũyũ wa Sarah G nĩwe tũkũinamĩrĩra, Ngai ũyũ tũrahoya, Ngai ũyũ arahoya nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ wa Nancy Wanjikũ nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ wa George Kĩarie Margaret Wangari nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ wa Sarah Mũcai nĩwe tũkũhoya, Ngai ũyũ nĩwe tũkũnenehia tondũ wa maũndũ marĩa ũreka makamakia andũ, tondũ wa maũndũ marĩa ũreka andũ magetigĩra, ũtoranĩirio nĩ Ngai. Mwathani witũ arogocwo mũno. Andũ nĩ megũkuorota na weterere andũ makuorote, na maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte meciria-inĩ maku, maũndũ marĩa mothe wandĩkĩte ngoro-inĩ yaku, menya gũtirĩ ũndũ ũtegũkinyanĩra nĩgetha ũgocithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũhinga nĩgetha wambararithie Ngai, gũtirĩ ũndũ ũtekũgacĩra nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo igũrũ rĩaku. Ngai kũngĩkinyanĩra nĩ ũrenda kwĩgocithia igũrũ ritũ nĩgetha thũ imenye nĩwe twĩhokete, na andũ aya magwate gũkwĩhoka, tũhingĩrie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ, tũhingĩrie maũndũ marĩa twĩrirĩirie, tũhingĩrie maũndũ marĩa tũrabatara, nĩgetha thũ ibate gũkwĩhoka, ihote gũkwĩhoka na ihote kwanĩrĩra ciuge na tũnua twao, Ngai witũ nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũcinĩ rũrũ nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo go-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo ragũri-inĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiĩrĩirwo hoi-inĩ wa mĩhianano, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma sister in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ ma brother in law, angĩ mathiĩrĩirwo nĩ aciari ao na atata wao. Magongona mothe mararutwo nĩgetha maũndũ maitũ mathatĩre moko-inĩ maitũ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthata, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũgũthaha, na twaharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twaharagania magongona maya na mwaki wa Roho Mũtheru, na twetirirũkania na andũ aya, tũtirĩ ngwatanĩro na arogi, ũguo ũrogi wao ndũngĩtũnyita, tũtirĩ ngwatanĩro na ahoi mĩhianano, ũguo mĩhianano yao ndĩngĩtũkinyĩrĩra, tũtirĩ ngwatanĩro, ona gwakinyanĩra nĩ gũciaranĩrwo tũciaranĩirwo nao, ona gwakinyanĩra nĩ kũgũrwo magũrĩtwo gwitũ, tũtiĩkinyĩrĩka, tũtirĩ ngwatanĩro nao, twĩkĩrĩte rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, matingĩtũkinyĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru, Roho wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, hinya wa Ngai agĩe igũrũ rĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũtoranĩrio nĩ Ngai, nĩ ngũririkanwo nĩ Ngai, nĩ ũkũririkanwo nĩ Ngai. Hinya wa ũtoria Kũina rwĩmbo rwerũ rwĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, makoiga twageririe kũroga gĩthirĩ witũ ndarogekire, twageririe kũroga George Kĩariĩ witũ ndarogekire, twageririe kũnina mĩrĩrũmbi ndathirire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, twateng'eranĩtie na Waithĩra na ndakinyĩrĩkire, twateng'eranĩtie na Reco Chege witũ na ndakinyĩrĩkire. Nĩ mekũina rwĩmbo rwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ mekũgeria kuga nĩ twageretie gũteng'erania na Agnes Kimani, nĩ twageretie gũteng'erania na Loici Muthoni, no matiakinyĩrĩkire. A John Kahĩgĩ aya matiakinyĩrĩkire nĩ tondũ wa rũirigo rũrĩa mekĩrĩirwo. Gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na gũtirĩ ũndũ ũgũthatĩra moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na kũrĩa gũthiĩtwo, matũũra marĩa moimagarĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, makĩgeria kuoha indo ciaku, makĩgeria kuoha mĩkĩre yaku ya maũndũ, twakia mwaki wa Roho Mũtheru na twetigithũkania na acio maretua nĩ matũkuhĩrĩirie mũno atĩ nĩgetha matũnyitũkie na ũgo na ũragũri, mathatie ciana citũ na ũhoi wa mĩhianano, mathatie biacara citũ na ũhoi wa mĩhianano. Citũ itiĩ thata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩrirĩirie na kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai nĩ gĩgũkinyanĩra, nĩ ũkũhotanĩrwo nĩ Ngai na nĩ ũhotanĩirwo nĩ Ngai. Thĩ nĩ kũmaka ĩkũmaka, arata nĩ kũgegeara mekũgegeara, nĩ mekuona ũtugi wa Ngai, nĩ megwĩtigĩra Ngai ũrĩa ũgũthurĩte na Ngai ũrĩa ũkwamũrĩte na Ngai ũrĩa ũkwĩhokeire maũndũ manene, na nĩ mekũgwata kwĩhoka Jehova. Mũigi ũyũ twageririe kũmũthiĩra ũgo-inĩ akĩrema, twageririe kũmũthiũrũrĩra mbũgũ akĩrema, ambĩrĩirie gwaka ploti tũkĩgeria gũcithiũrũrũka na ngũkũ, tũkĩgeria kũiya mũthanga na kagoto tũthiĩ tũgaciroge akĩrema. Ũyũ nĩ Ngai ũrĩa tũgũtungata, tondũ Ngai wake ndarogekaga, Ngai wake ndohekaga. Twageririe kuoha biacara yake nĩ kwaremire, twageririe kuoha ciana ciake nĩ kwaremire. Ũtorania wa Ngai wĩ moko-inĩ maku, tondũ macio moko nĩmo mathũkũmaga, macio moko nĩmo methaga indo, macio moko matikuohwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo, kĩrĩa Ngai witũ akwĩhokeire, nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai na gũtirĩ kĩndũ gĩgũthata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo na magetigĩra mũno magwate kwĩhoka Jehova, magetigĩra magwate kwĩhoka Jehova. Andũ marĩonanagia ũũ nĩ atĩa, mwĩkĩre ũyũ wa maũndũ nĩ atĩa, mũndũ ũyũ tũtũnganĩte tũkanyitana moko tũkageria kũmũhoera athire ndarathira, tũkageria kũmwambararĩria mbara itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria ikuũ itiramũkinyĩrĩra, tũkageria kũmwathĩrĩria mĩrimũ ndĩramũkinyĩrĩra, tũkageria gũthinĩkania ngoro ĩno ndĩrathinĩkana, nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai witũ, nĩgetha kĩrĩndĩ kĩu kĩgwate kwĩhoka Ngai na makorwo magĩtigĩra Ngai ũrĩa wendete na Ngai ũrĩa waragia ũhoro wake. Tũrĩ atoranĩrie nĩ Ngai, tũrĩ arũĩrĩre nĩ Ngai, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Ndũkae gwĩtigĩra mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na ndũkae kũrwo nĩ hinya. Ona kũngĩgeria gũtũnganwo get together, get together ya family, matũngane marĩ andũ 200 o makuorotete, matiĩgũtoria, tondũ arĩa marĩ mwena waku nĩ waingĩ. Ũrĩa wĩ mwena waku nĩ mũtorania, na ndũkae kũriganĩrwo magũrũ maku, magũrũ maku amakinyithĩtie ihiga igũrũ, na ihiga nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ moimagarĩte, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma moimagarĩrwo, nĩ kũrĩ andũ mena thikũ igĩrĩ kuma mathiĩrwo rũgendo, no ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, tondũ Ngai wakwa nĩ mwĩhokeku na Ngai wakwa nĩ mũigua tha, Ngai wakwa nĩ mũtugi, arotoranĩria andũ aya, arondoranĩria, arogũtoranĩria, arokũhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩria gĩtĩ kĩu ũikaragĩra, wabici-inĩ ĩyo ũkoragwo, ona moragio ũngĩkuĩte ũthikwo, maikarĩre gĩtĩ kĩu. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩthira atĩa, nĩgetha moe indo ciaku iria wĩ nacio. Nĩ kũrĩ andũ moragio ũngĩkua atĩa, magae mĩgũnda ĩyo wĩ nayo. Ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtiĩthira. Nĩ ũira mekũruta moige aya twageririe kũmanina na matiathirire. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre. Ngai tũiguĩrĩre tha na ũtũririkane, nĩ tondũ tũrĩ a mwena waku Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ĩkĩra rwĩmbo rwerũ tũnua-inĩ twitũ, ĩkĩra rwĩmbo ruogoci tũkũgocage, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Andũ aingĩ nĩ marĩonaga ũguo na magagwĩtigĩra magwate gũkwĩhoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Andũ aingĩ mĩako yao nĩ yohirwo nĩ ndaimono. Ndohora mĩako yothe yohetwo nĩ Caitani, ndohora mĩgũnda yothe yohetwo nĩ Caitani, ndohora indo citũ ciothe ciohetwo nĩ ndaimono, na ndahoera moko maitũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ tume cioho-inĩ cia mathirĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arogũtoranĩria thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũrutĩtwo nĩ guoko kwa ũrĩa ũrĩ hinya, nĩ guoko kwa ũrĩa ũtoranagia, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigũtorio nĩ mbara. Nĩ kũrĩ magongona maraire makĩrutwo ũtukũ wa ũmũthĩ, no konio macio nĩ magongona mararutĩrwo mwena mũna ma thakame. Icio nĩ mbũri irathĩnjwo, icio nĩ ngũkũ irathĩnjwo, na irathĩnjĩrwo igongona-inĩ cia ũhoi wa mĩhianano. Magongona maya mothe nĩ ndamaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twĩ guoko-inĩ gwaku mũthamaki wa thamaki, twĩ guoko-inĩ gwaku wĩ ũrĩ hinya na wĩ ũrĩ ũhoti thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na acio mathiĩte kũruta magongona mogo na ũragũri, ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo, mambĩrĩria maga kwĩrira na maga kũgarũrũka, ndathĩrĩria ikuũ thĩinĩ wao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩmenye na gĩtaũkwo Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũraria hinya wake nĩ ũrĩkũ, Ngai ũrĩa tũroiga nĩ atũhandĩte magũrũ maitũ ihiga-inĩ nĩ ũrĩkũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrĩ ohore na tũrĩ ahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Andũ aingĩ marĩonaga ũguo magetigĩra Ngai, mona ũrĩa tũtoranĩirio, mona ũrĩa tũhotanĩirio, tũhotanĩirwo, na mona tũtirathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Maroho mothe marĩa me rĩera-inĩ, marĩa momagia mĩgũnda ya mĩthabibũ ya andũ a Ngai, ndamaharagania na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia mũraika mũrũi mbara, ndetia mũraika wĩ mĩtũkĩ, ũrĩa ũtũrũagĩrĩra na ũrĩa ũrũaga mbara citũ, rĩrĩa mbara yarũra rĩera-inĩ, ona rĩrĩa mbara yaneneha rĩera-inĩ, Ngai tũrũĩrĩre no tũhotanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Ndũĩrĩra na ũhotanĩre, ndũĩrĩra na ũndoranĩrie, na ndehitha guoko-inĩ gwaku handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na handũ itangĩkinyĩrĩka nĩ Caitani na andũ ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ, meyoere we Mwathani, ũmatongorie arĩ we, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna, na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndũkae gũtũma tũtiganĩrio. Nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke ũtũigane. Twambararia moko maitũ na igũrũ tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, Twoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen. Mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkinyia hwaĩ-inĩ wĩ mũgima na wĩiguĩte nĩ hinya wa Ngai, na nĩ wega kũririkana gũcokia ngatho tondũ nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ hinya waku nĩguo watũkinyĩrĩra na nĩguo tũkinyĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nyitanagĩra na Bishop John Gĩthirĩ tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ agĩgũta ũhoro wa kũguoyohio thĩinĩ waku. Guoya ririkana rĩkoragwo rĩrĩ iherithia, guoya ririkana nĩ thĩna, no mwĩrĩ ũyũ nĩguo ũguoyohaga. Korwo no tũtũre mũtũrĩre wa kĩroho, ndũngĩmaka na ndũngĩtigĩra. Gũkũruta na gũkũmenyithia marĩa Ngai witũ arenda na ithuĩ. No ũhote gũtorania mbara cia thĩ ũtambĩte gũtoria Perigamo na Thuatira na Saride. Nĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 2 nginyagia thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Nao andũ acio magatigara a Isiraeli matigacoka gwĩka ũũru ona kana marie ndeto cia maheni. Watwarana na ithuĩ nĩ tũgũkena na nĩ tũgũkwambararia mũno Ngai, twakwĩnyihĩria mũno, twakwĩra wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Gũkũ gwa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ndĩna ũtugi wa Ngai. Nĩ ndatinda wega menyereirwo nĩ Mwathani na ndatinda njĩtĩkĩtie Jesu nĩ Mwathani na nĩ aragĩra kanitha. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũkenie Ngai ũrĩa watũmbire, nĩgetha tũtungate Ngai ũrĩa watũmbire, na nĩgetha tuge nĩ agĩrĩire, na tũhote gũcaria mĩoyo ĩrĩa yũrĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai arotũhotithia. Wĩ karibu sana wĩ ũrĩ mwena-inĩ wa online, YouTube, Facebook, ona arĩa maratũnyita tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, na wĩhokeku wa Ngai witũ wonekane, nĩ tondũ Jesu witũ nĩ mũrĩithi na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ hinya mũingĩ. Wĩ karibu sana nĩgetha tũtwarane hamwe, tũkinyũkanie hamwe, tũmathie hamwe, na nĩgetha Ngai witũ atũrathime maũndũ-inĩ mothe. Ngwenda twambe tũtherithie gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Ngai etĩkĩre gũtũhe bĩba gwĩtĩkĩrĩka na atwarane hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa Ngai wĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwambararia we ũiyũrĩtwo nĩ tha na we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, ũrĩa ũtahotagwo nĩ mbara, ũrĩa ũtatoragio nĩ mĩrimũ, ũrĩa ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ mũhuro wa riũa, ũrĩa wohoranaga, Ũcio nĩwe Jesu ũrĩa tũrambararia na nĩwe Jesu ũrĩa tũratĩĩa ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru, ndetĩkia wĩ Ngai. Ndagĩtheria na thakame na ndagĩkĩrĩra rũirigo rwega rwa thakame na rwa mwaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Jehova, ririkana andũ aku, ririkana athuri aya, ririkana atumia aya, ririkana anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ riri. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Twahoya ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na kĩrĩkĩro kĩega, no tũrute kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nĩgetha tũhote gũtaũkwo nĩ maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ na nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Reke tũtaũkwo nĩ thĩ ĩno ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩthũire wĩra waku nĩgetha tũhote gũtoria ũru wayo, tũhote gũtoria waganu wayo, tũhote gũtoria ũndũ ũrĩa thĩ ĩkoragwo ĩhithĩire andũ a Ngai, tũguũrĩrie maũndũ marĩa me hitho-inĩ nĩgetha tũtaũkwo mũno na tũmenye mũno nĩgetha tũkindĩrie wega kiugo-inĩ gĩaku na twanĩrĩre mũno ũthamaki waku, ũhoro wa ũthamaki waku, na tuge nĩ ũroka kũgĩra kanitha. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ na nĩwe mwĩhoko witũ, na nĩwe twetereire kũigua kuma kũrĩ we, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Matawa manyu tondu nduma nĩgũka, nduma nene kũndũ guothe, matawa nĩmagwatio. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete, ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene, Mwathani hakuhĩ gũka, matawa nĩmagwatio. Hakuhĩ mũhikania nĩaroka no arĩkinya. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio, ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene Mwathani hakuhĩ gũka matawa nĩmagwatio. Mwathani arogocwo mũno. Gwatiai matawa manyu nĩ tondũ nduma nĩ ĩgũka. Na tawa ũrĩa mwega ũtahoraga na ũtathiraga maguta nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ ũthingu wa Ngai, nĩ mĩĩrĩ ĩno kũmĩgirĩrĩria kwaga kuna maathani ma Ngai. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mohetwo nĩ ũrĩu wa mĩthemba mĩingĩ, na ũrĩu thĩ nĩ ũingĩhĩte mũno, no Ngai witũ nĩ atũteithie na atuohore cioho-inĩ iria thĩ ĩno ĩroha andũ a Ngai nacio. Thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũhoi wa mĩhianano, thĩ ĩno nĩ yohete andũ na ũrĩu, ndawa cia kũrebia, njohi na mawaganu ma mĩthemba mĩingĩ, no Ngai nĩ atũteithie na ithuĩ twĩtigithũkanie na ũrĩu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa thĩ. Ũrĩu ũrehaga nduma, waganu ũrehage nduma, no wagwatia tawa waku ũtheri nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na nĩ ũkuona kũrĩa ũrathiĩ na kũrĩa ũrorete. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na tũtikoretwo na Milka Kariũki, na akoretwo atekũigua wega hanini, no Ngai witũ no ekũmũteithia na nĩ amũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũkĩmũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na tũkamũneana moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nawe o harĩa ũrĩ, wona mwĩrĩ waku wĩ mũgima ĩra Ngai nĩ thengio, waigua ndũrĩ handũ haratura ĩra Ngai nĩ thengio, na ũgacokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Nduma ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ nene na nĩ ĩrabatara Ngai witũ atũthengerie nduma ĩno, na kiugo gĩake nĩkĩo ũtheri wa kwarĩra thĩ, na kiugo gĩake nĩkĩo gĩa gũtongoria andũ arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ harĩa ũrĩ nĩ wega kwĩra Ngai akũmũrĩkĩre, agũtigithũkanie na ũru wothe wa Caitani. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa andũ kũgererio ruo-inĩ, ũhoro wa andũ kũgererio thĩna-inĩ, ũhoro wa andũ kũgerera mathĩna-inĩ matiganĩte. Ngaigua kĩeha nĩ tondũ andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwaga gwathĩkĩra Ngai. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũgerio nĩgetha monwo wĩtĩkio wao ũtariĩ atĩa. Andũ aingĩ me ruo-inĩ nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ manyararire kiugo kĩa Ngai, nĩ manyararire wĩra wa Ngai, makĩũthũkia rĩu me mahũra-inĩ mao. Na gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga arahũrwo nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ndĩraherithio nĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũtamenyaga ruo rũrũ ndĩragerera thĩinĩ wa ruo ndĩragerera thĩinĩ wa ruo nĩkĩ. Andũ nĩ kwĩrigithia merigithagia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Mbeũ iria ũhandaga nĩ imeraga na nowe ũgethaga na gĩkeno gĩkoragwo gĩ gĩaku. Ũguo ũngĩhanda ũrũrũ ũkũgetha ũrũrũ, ũngĩhanda waru ũkũgetha o waru, ũngĩhanda mahũa ũkũgetha o mahũa. Ũguo we nĩwe ũĩ kĩrĩa ũhandĩte. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩ ndakena nĩ tondũ wa kuonana na inyuĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, na ndakora mwĩna thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkũririkania. Ndũkariganĩrwo nĩ atĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ aragĩra kanitha. Rekei tũtige gũikara tarĩ o kawaida, rekei tũtige gũikara tarĩ o mũtugo, rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ũndũ ũcio nĩ gũcokererwo rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na ngona andũ biũ biũ nĩ marathiĩ makahana ta mangĩmenyera Ngai. Gũtirĩ wĩra wagĩirwo kĩene ta wĩra wa Ngai, na gũtirĩ wĩra ũraringanĩrwo itherũ ihinda rĩrĩ ta wĩra wa Ngai, nĩ tondũ wa andũ kũmenyera Ngai. Ngai akaria na mũgambo mũnene, thiĩ wanĩrĩre thĩ yothe ũtukũ na mũthenya, andũ matige kũmenyera ũhonokio, andũ matige kũmenyera Ngai. Mwene thayũ, mwene riri, mwene ũhotani ti mũkenu nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa waganu wa kũmenyera Ngai, kũhũthia na kũira na kũnyarara. Twĩ ihinda-inĩ rĩa mwaka mĩaka ya andũ makoretwo makĩmũk Ngai mũno, na ihinda rĩa kũninwo nĩ irekererie. No mũndũ ũrĩa ũkũigua nethare, mũndũ wanaconorithia Ngai, mũndũ wananyararithia Ngai kĩrĩndĩ-inĩ, kĩũngano-inĩ, igua mũgambo wa Ngai. Nĩ ũhetwo ihinda rĩa ndagĩka nyinyi, rĩa mathaa manyinyi, hihi rĩa mĩthenya mĩnyinyi, wĩrire. Bwana asifiwe sana. Wĩrire ũtige nĩ na mehia na mawaganu maku, na ndũkoige nĩ ng'ania wanjĩrire, nĩ ng'ania watũmire. Uga nĩ niĩ ndanyũrũririe Ngai mũthenya barigici, nĩ niĩ ndanyararithirie rĩtwa rĩa ũrĩa ũrĩ hinya mũthenya barigici. Ngai ndekera. Gĩtũmi kĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi oherwo mehia make narua, ona arĩ mwaganu maitho-inĩ ma Ngai, ona arĩ ngoro-inĩ ya Ngai, tondũ we ahĩtia athiaga kũrĩrĩra Ngai wa Isiraeli, agathaitha Ngai na akaruta magongona na Ngai akamũririkana. No Saũlũ athiaga kũrĩrĩra Samueli. Andũ aingĩ magana mathiaga kũrĩrĩra andũ, andũ aingĩ mahĩtia mathiaga gũkaĩra Samueli wao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũgĩkinya gwĩ Samueli ũbatiĩ gũkorwo ũherete maitho-inĩ ma Ngai, ũbatiĩ gũkorwo ũherete maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũguo mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Angĩkorwo wananyũrũria kĩgongona kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria kiugo kĩa Ngai, angĩkorwo wananyũrũria wĩra wa Ngai, na wanatũma wĩra ũyũ ũcambe, nĩ ihinda rĩa twĩrire na twĩrutũrũre na twĩitũrũre, twĩrutũrũre na twĩitũrũre, nĩgetha tũhere, tondũ rũhiũ rwa mbara nĩ rũcomore njora. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũyũ nĩ mũritũ, na ũkwambĩrĩria kũrĩ ithuĩ ahunjia, ũkwambĩrĩria kũrĩ gũcokerera kũrĩ aini a nyĩmbo cia gũcoka Mwathani, na andũ a kawaida arĩa manorota, arĩa mananyũrũria, arĩa manahũthia, arĩa manatũma Ngai acambio, nao morotwo. Nĩ waigua Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ maũndũ maritũ na nĩ kũrĩ maũndũ me hinya, na ti atĩ arĩa manyararithagia Ngai matimũĩ, nĩ tũmũĩ. No Ngai tuohere tondũ twanatũma ũcambio nĩ andũ, tondũ twanatũma ũhũthio nĩ andũ, twanatũma ũmenyerwo nĩ andũ. Ngai tũrekere. Nĩ ithuĩ tunaga maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga tũcĩra tũtarĩ tũtũgũte tũrĩa twarĩtie ũhoro watuo nĩ Jeremia, nĩ ithuĩ tũtindaga itindo-inĩ itarakũgocithia na itaragũteithia, na tũgacoka tũkaria mĩario ya ũtũrĩka kiugo-inĩ gĩaku. Ngai tũrekere. Ndahera mehia ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, ithuĩ tũgũconorithĩtie, ithuĩ tũtũmĩte ũhũthio, ithuĩ tũtũmĩte ũnyararwo. Tũrekere Ngai no tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tũtũmĩte ũcambio nĩ andũ. Ngai tũiguĩrĩre tha, tondũ mũthiro woka, ruo ruoka rũkoraga ithuĩ, tondũ nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, nĩ ithuĩ, nĩ arĩa twĩtanĩtio nao, nĩ matũũra-inĩ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũririkane. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ihinda rĩa gũtumũra kanua gaku wĩre Ngai akuohere, na niĩ njĩre Ngai anjohere, tondũ nĩ tũconorithĩtie Mwathani, nĩ tũconorithĩtie Jesũ witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kũrĩa na kũnyua gũtuĩkĩte baconi, kwĩhumba gũtuĩkĩte baconi, na ti ũru, no mĩario menyerera. Ũtarĩtie ndũtuagĩrwo, no waria nĩguo ũtuagĩrwo, tondũ ndũrĩ mwana, wĩ mũndũ mũgima. Wĩrirĩrie Ngai ũyũ na ũtũrĩre Ngai ũyũ, na ũhere nĩ tondũ wa mawaganu ma kũhũthia, ma kũnyarara, ma gũconorithia wĩra wa Ngai, na ma gũconorithia Ngai we mwenyewe. Mwathani tũiguĩrĩre tha. Ona niĩ kũrĩa ndanaconorithia rĩtwa rĩaku, Ngai ndekera. Kũrĩa ndanatũma ũhũthio, ndekera. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ ti itherũ nĩ twĩhĩtie na tũkoima njĩra-inĩ ciaku. Nĩ tũmenyerete Ngai, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei tũtige kũmenyera Ngai. Ngai ti mũrikawe witũ. Ngai witũ ndendaga itherũ. Ngai witũ nĩ mũtheru. Mĩario ya gũthekia andũ ĩrarutwo kiugo-inĩ gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Andũ magakĩagĩra kĩene. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũgũkirio mũthenya barigici, na kĩrĩndĩ nĩ gĩkũmenya nĩ gũkirio wakirio, nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti. Ũgũkiria andũ makĩyonagĩra, o ũguo wambararĩtie andũ makĩyonagĩra, ũgũkirio ũguo andũ makĩyonagĩra. Na andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mekuga, no kũinia mekũinia mũtwe. Ai, hĩ, hĩ, kaĩ rĩrĩ nĩ itũũra ihũre. Ngai arandeithirie mũthenya ũngĩ na ngĩũka ngĩmwĩra premature death ĩrĩa ĩroneka, ĩroneka nĩ andũ aingĩ arĩa manyũrũrĩtie Ngai. Percentage ĩho nĩ nyũrũrĩtie Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thakame ya Jesu ti mũnanda ũrĩa mwatwaraga ng'ombe o Friday, o Friday, o Friday. No wamĩtua mũnanda nĩ thĩna waku. Na wakorwo itindo-inĩ, wakorwo gĩtindo-inĩ kĩa andũ arĩa manyũrũrĩtie Ngai, ũkĩmaigua nĩgetha ũtheke na ũkene, makĩnyũrũria Ngai, ũgũtaranĩrio hamwe nao. Twĩrĩtwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi, na nĩ ũkũnjĩra nĩ Afilipi cigana, no ngorwo hihi itekũririkana wega. Tũtikahane magui marĩa matahĩkaga, ngui ĩrĩa ĩtahĩkaga ĩgacoka ĩgacokerera matahĩko mayo. Ngũrwe ona ĩngĩthambio no ĩgaragaragia rũrua-inĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, rekei twĩre Ngai atũririkane na atuohere ithuothe. Twĩre Ngai atũririkane na atũthambie na atũtherie na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Andũ matirĩ na thĩna na mĩoyo, andũ kĩrĩa mateng'eranĩtie nakĩo nĩ andũ maingĩhe subscription-inĩ, nĩ andũ maingĩhe kanitha, nĩ andũ magĩe igweta, tondũ roho wa mwĩtĩo warekereirio tene nĩ ndaimono. No nĩ ihinda rĩa gũikara ũguo wĩthuthurie. Wenda kwĩrira wĩrire tondũ ũrathaithwo nĩ mũndũ, wenda gwĩtaũkwo wĩtaũkwo, wenda kwĩmenya wĩmenye. No mũtikanoige mũtierirwo. Rekei tũtige kũmenyera Ngai ona tũkĩrutaga wĩra ũrĩa tũraruta. Rekei tũtige kũmenyera Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ twaheo 2 Peter chapter 2 verse 22. Ĩĩ na ũhoro ũcio no ũcokeretwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta tũrutĩre 1 Peter mũndũ ũgwĩtwo DJ, I mean 2 Peter chapter 2 verse 22 ũtwandĩkĩre woro-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩnyihĩria Ngai, no nĩ ihinda rĩa andũ nginya metĩĩire Ngai we mwenyewe. Andũ matũrĩkĩire Ngai we mwenyewe. Kaba gũikara ta wĩ mũritu, no ũritĩte nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai, ũritĩte nĩ tondũ wa Mwathani Jesu, ũritĩte nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Na tha ciake nĩ njigũ. Wona wemenya na wetaũkwo, anĩrĩra na uge Jesu nĩ Mwathani. Nĩ njũĩ wĩna hinya ũrarigwo ũngĩhihinywo ha. Wĩna ũtonga mũnene no ndũrĩ na ũtonga wa thĩ yothe. Arabu rĩ, nĩ ũrĩ igweta, we kwanja wĩ igweta biũ, ũguo ndũngĩhihinyĩka. No Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ Ngai. Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake nĩ mwĩhokeku, na nĩ arĩtie, nĩ aguũrĩtie, nĩ onanĩtie. Bwana asifiwe sana. Na wĩtigĩre Ngai tondũ akuonagia nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ, nĩ wona ũyũ nginya ũkamaka. Na moina marĩtwa nginya ma kĩbandĩ gatagatĩ. Atĩ aya nĩ rũru rwakwa marahĩtithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Warora 1 Peter DJ, twaria ũhoro wa 2 Peter. Ona ĩyo raini wandĩka no njega to gũkorwo Ngai nĩ ekwendaga tũmenye Jesu ndarĩ mehia ekire, ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Nĩ Jesu ũrarĩria ũhoro wake, we ndarĩ mehia ekire, ona gũtirĩ ũndũ wa maheni aririe. Bwana asifiwe sana. Rora Peter wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũcoke wandĩke thĩinĩ wa Philippians chapter 3 verse 2. Wandĩke kĩrĩa kĩu hau woro-inĩ, na nĩ njũĩ Ngai no egũtũteithia. Rũrĩa rwĩna roho mũtheru nĩ rũnene. Thĩna ũrĩa ũratũma roho mũtheru agirĩke nĩ mwĩtĩo witũ, nĩ waganu witũ. Bwana asifiwe sana. Waganu witũ, kũnyarara Ngai gwitũ nĩ kũragirĩkithia roho mũtheru wa Ngai. Tareke ngwĩre, kũriũka kwa andũ akuũ gũkirie gũkinya. Tiga ũguo rĩu mũrotaga nao mũkĩaria nao mariũkĩte. Macio nĩ ndaimono cia kuma tũburi-inĩ. Kũguranĩrio gwa kanitha kũrorete gũkinya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ihinda rĩa roho gũcaya nĩ rĩgũthira. Ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩgũthira. We wĩna matũ ma kũigua igua, no menye na ũtaũkwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe ũheire kĩroto kĩangenia mũno, na Ngai amũtarĩirie wega mũno ũhoro wa rapture. Na mbugĩrĩrio ĩgĩte kuo na ĩkũgĩa kuo. Andũ me bafu ona matikũhota kuma na matauro ma gwĩthamba. No nyite wega, na nĩguo ndamwĩra. Andũ me ngari-inĩ ciao na matigũkorwo macifuel, ona matigũkorwo maciĩkĩra maguta. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa me nyũmba igũrũ makĩgita kana makĩruta wĩra ũrĩa mararuta na matigũkorwo maharũrũka. No ihinda rĩa roho gũthaithana nĩ rĩrĩ, na arĩ na ruo na kũgirĩka kũingĩ na maithori maingĩ. No andũ arĩa marĩrwo matirĩ mbuguĩro. Na twathomire maandĩko nawe tũkĩigua andũ nĩ kũmia momagia ciongo, makaga kũigua uge wa Jehova. Na mũthiro nĩ mũrekererie ariũ na arĩ ithe witũ kũrĩ andũ arĩa mataraigua uge wa Ngai. Menyerera ndũgataranĩrio mũthiro-inĩ ũcio. Garũrũka uge Jesu nĩ mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Njaririe na mũtumia ũmwe wa arĩa manaruta nda. Anjĩra nda ya mũico akĩruta nda ya gatano. Nĩaragĩrio nĩ Ngai atige kũũraga. Atĩ no kĩũria kĩrĩa oririe Ngai, warĩ kũngĩũraga ciana icio ingĩ inya. Ũyũ ũranjĩra ndige kũmũraga tarĩ we special. Ngai akĩmwĩra nĩ niĩ Jehova Ngai. Na akĩmwĩra ona wageria kũruta mwana ũyũ ndekua. Akĩmwĩra nĩ ngũmũruta tondũ nyumaga na nĩ ũira ekũrutaga ũira wĩna ruo mũno. Nĩ ngũmũruta tondũ rwa nyuma na thome ũkahera mũtu ona arĩa me muoyo. Nĩ andũ arĩa metagwo na mwĩto wĩ ruo na mwĩto wĩ thĩna na andũ arĩa mabicanaga na Ngai. Atĩ ndũrĩ wa nyuma na thome ũkahera mũtu ona aya njiarĩte. Niĩ ona ndiũĩ gũtirĩ Ngai. Akaroraga kana nĩ nurse iramwarĩria, kana nĩ mandagĩtarĩ maramwarĩria, kana nĩ andũ ao maramwarĩria. Akĩrwo tiga kũnjũragĩra mwana ũyũ. Na arutaga nda ya mĩeri 6 anga 5. Tiga. Bwana asifiwe sana. Rũgano rũkoretwo rwĩ very touching tondũ tũthiĩte tũkĩaragia tũkĩaragia tũkĩaragia. Ngai nĩekĩte maũndũ manene tondũ Ngai nĩahonokanĩtie ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai nĩakũrĩte andũ. Nĩ kũrĩ andũ merirĩirie hinya wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ megwatĩirie ũtorania wa Ngai. Na atĩ tondũ nĩakĩgianirio na Ngai, nĩakiugire nĩegũgĩciara mwana. Mĩario ĩngĩ nĩ kũremwo rĩngĩ nĩmagwo nĩ gũkĩaria mũno tondũ rĩu tũkĩrĩ o rĩera-inĩ. Na agĩa mwana ũcio akĩmũrera na mathĩna maingĩ mũno, no mwana agĩkorwo ena beba yake, ekũnjĩra ena mĩaka kĩndũ ndiũĩ kana nĩ 6 kana 5. Mwana ũcio nĩwe wamũheire meciria, mami, handũ ha ũtindage ũgĩthiĩ na gũkũ gũteng'erania na kanjũ ũkĩiga mĩarĩro rĩ, ndwake kĩaga kĩa ngũkũ haha ũrĩithie ngũkũ haha guka, wĩre guka akũhe haha ũrĩithie ngũkũ, na ndũkwambĩrĩria na ngũkũ nyingĩ mami, ũkwambĩrĩria na ngũkũ onokorwo nĩ 10 na nĩ igũtũthomithia. Bwana asifiwe sana. Akaigua ũrĩa, na nĩ mwana mũnyinyi mũno, na arĩa akũrũ ona matirĩ mamwĩra ona eke atĩa kana atĩa. Ekũnjĩra akorwo nĩagĩte ciana ciothe agĩe na ciana 13, 14. No Ngai nĩ mwega. Thĩ ĩno ĩiyũrĩte mehia, thĩ ĩno ĩiyũrĩte maruo. Agĩthiĩ gwa ithe akĩmwĩra, baba, ngaĩra handũ njakĩre ciaga cia ngũkũ, nĩ nogire nĩ agĩagĩra ciana kwa ũyũ, ndarĩ ithako, gũtirĩ mwana wa ithe na ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe akĩmũhe. Ekũnjĩraga ũmũthĩ ũyũ ngari ĩrĩa aratwarithia ya gũ supply indo ta matumbĩ, ngũkũ cia kienyeji, tondũ erirwo nĩ mwana ndũkagũre ici cia kĩrĩa, rĩithia ngũkũ cia kienyeji, yumĩte harĩ mwana ũcio through ciugo cia kanua. Aranjũragia nũ ũcio wĩ gwake, nũ ũcio aciarire, na mangĩnyitana moko mahoere ũndũ, ũguo nĩguo gũikaraga. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũmwe wa arĩa matarĩ matĩra mũthenya ona ũmwe monthly prayers. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Jehova nĩ gwĩtana aretana, na gũtiramakania mehia maku ũrĩa matariĩ, ona makorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, Ngai ũyũ nĩekũmatheria matuĩke o ta ira. Ona makorwo me matune atĩa, Ngai nĩegũkũiguĩrĩra tha. Ciana nĩ ihũthagĩrwo nĩ Ngai ta araika. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ũguo we ũreyona wĩ igũrũ mũno, we ũreyona wĩna ũrugarĩ mũingĩ wa mbeca, ĩna ngari ciĩ mĩtũkĩ, na nĩ ũrakire nyũmba kũrĩ makĩte tene, ngari icio wĩnacio kũrĩ makuire magĩcitiga, na ngĩona nĩ ta maciarĩtwo nacio, kũrĩ nginya mena ndege kuma 15, na kũrĩ mena nginya. Nĩkĩ kĩu kĩratũma wĩtĩĩre Ngai? Nĩ gatũũ kau ka peanut kanyamũ kani. Bwana asifiwe sana. Waheo nguo cia magarũrĩra merĩ ndwĩreka andũ makome, nĩ mwĩtĩo. Waiguirwo tha waheo kanyũmba kega nĩ Ngai, waheo gakari kega ndwĩreka andũ marĩe na thayũ, nĩ kũmagia atĩ ũrĩa we ũthiĩte gũthiĩ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo, ariũ na arĩ ithe witũ. Mwĩtĩo ũcio Ngai nĩ arakarĩtio nĩguo. Ona Mũgĩkũyũ ndimenyaga harĩa agereire akiuga wahũna ũhumbĩre nda. Wahũna ũhumbĩre nda yaku. Tiga fitina, tiga ũiru, tiga rũitho, tiga kũnyararia Ngai, tiga kũnyũrũria Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩnina. Nĩkĩ mũtonete gĩkĩninwo Kenya na nĩkĩ mũtonete gĩkĩarahũka Kenya? Twakĩrĩ na matuka manene marĩ igweta metagwo uchumi, matuĩkire past tense na andũ magĩtunywo mbeca cia ũkuo na ciagũithirio nĩ athuri makuire. Kwarĩ ingĩ cietagwo njogu, njogu nene, ĩni kĩndũ kĩnene gĩtangĩgũithio nĩ guoko kwa mũndũ, no guoko kwa Ngai gũtirĩ handũ gũtakinyaga. Mũtinona Kenya mũthenya barigici, the pride of Africa ĩigĩte mĩro thĩ. Haiya, mwĩtĩo wa Afrika rĩu ndiũĩ kana nĩ gũcenjerio rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Ĩkaiga mĩro thĩ na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Makĩrwo nĩ tũkũmũbuta, makanĩra makoiga butai. Bwana asifiwe sana. Yes, akina Kenatiko yarĩ ya taxi njega mũno, yarĩ kambuni nene mũno, igathira. Harĩ mũthuri wa gwitũ wokaga na Mercedes icio cia Kenatiko na na number plate cia blue, aigĩrĩire guoko haha na ndai haha, wewe wewe, tuonage mũthaka mũno, na thuti cia blue na tai navy blue na na sati cia Manhattan, ciaitaga cia Manhattan by then, marĩ atheru mũno. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ kanyamũ gatũ rĩu kau gaku ũretĩĩa nako rĩu. Ngai ũyũ ndanyũrũragio. Ngai ũyũ witũ ndorotagwo. Ngai ũyũ nĩ wa kwĩnyihĩrio. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo aninaga akanina nginya hunjia rĩ, mambatĩra ũguo maingĩra ciaca-inĩ makaharũrũkio. Tondũ kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa gũtukanio na maũndũ mangĩ. Wabici imwe ti citũ, no ingĩ moigaga nĩ by fire, by ikara hau na by fire ciaku, ũgũthira o andũ meroreire ũkiuga by fire, by force. We are state controller. Hallelujah. Ũtigagwo hau ũgĩka ũguo, you are state controller. Na Ngai agatigwo arĩ o Ngai, na taitũ yaku ĩgathaha, na Ngai ndamake. Ũkageria gũcokerera kiugo, ũkageria. Haiya. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ndũrĩ kĩndũ ũngĩmũringithania nakĩo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ wonaga wĩkuo, no ti ũrĩa warĩ tene, wathirire. Bwana asifiwe sana. Ngai ndatukanagio. Na arĩa megũtukania matukanie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Na nĩ areka ũigue mũgambo ũyũ. Ndarĩ ũndũ ũngĩ arabatara. Arabatara o wĩnyihie, No mwĩre akũririkane na Ngai akuohere. Magongona ma mbeca nĩ marĩaga bario. Magongona ma ndirahũgĩ nĩ marĩaga bario. Ithuĩ rĩu ona harĩa tũkinyĩte tũrabatara Ngai ti mbeca ona ti indo cia thĩ. Onawe harĩa ũkinyĩte ũrabatara Ngai. Mwathani arogocwo. Na Ngai witũ agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Ta wĩcirie ũhoro wa mũriũ wa Nebukadinezaru Belizazaru. Mwĩtĩo ũyũ nĩ wa kĩ? Wamũnyitire wa kũgĩra indo cia kanitha. Akarĩrĩra thani cia kanitha. Na gwake ti thani ciathirĩte cia thahabu. Nĩ gũtũrĩkĩra Ngai. Nĩ kũnyũrũria Ngai. Mwĩtĩo ũyũ nĩ wa kĩ? Wa kũgĩra ikombe cia kanitha iria ciamũrĩirwo Jehova. Akanyua ndibei nacio na akanyua na maraya make nacio na thuriya ciake na atumia ake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Githĩ ti mwĩtĩo? Ta ririkana ũhoro wa mũthamaki ũyũ wetagwo Nebukadinezaru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩnyitithia mũndũ ũgwĩtwo Sadraka na Meshaki na Abednego. No agacoka akanĩrĩra. Mũthamaki we mwenyewe akanĩrĩra. Thĩinĩ wa Danieli 3:28 nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Sadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. Ũreciria arĩ na mwĩtĩo ũhana atĩa akĩnyita anake aya na akamaikia mwaki-inĩ. Na kwanja niĩ harĩa njiguaga tha, maandĩko moigaga matiarutirwo nginya iremba ciao ona maburana mao matiarutirwo, maikagio mahĩe namo, na nginya makanjũ mao matiarutirwo, ona nyamũga ciao maingĩrire nacio mwaki-inĩ. Ũreciria warĩ mwĩtĩo mũnene atĩa? Akĩra Sadraka na Meshaki na Abednego nĩ mũkũnjĩtĩkia, nĩ mũkũnyona, mũtingĩaga kũinamĩra mũhianano ũyũ handithĩtie. Tũmũndũ tũtũ twa njuku tũnyabara-rĩ, gatarĩ tũmũndũ tũrũrũ, na maitho matuo morotithĩtio harĩa Sadraka na Meshaki na Abednego arĩ, nĩgetha maconorithie Ngai. Ngai witũ ndaconorithagio na Ngai witũ ndanyũrũragio. Angĩkorwo mũthamaki nĩ egũtumũra kanua akoiga Ngai wa andũ aya ona matarĩ kĩene rĩ, Ngai wa andũ aya ahũthũ rĩ, Ngai wa andũ aya ngwendaga gũconorithia rĩ, nĩ agocwo na atũre agocetwo we tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũrĩa mũthamaki atumũrire kanua akiuga Ngai wa andũ aya nĩ Ngai. Ithuĩ tuonekaga tũrĩ akĩgui, no rekei tũrite na tũrite biũ nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Atĩ nake Nebukadinezaru akĩanĩrĩra akiuga atĩrĩ, Ngai wa Sadraka na Meshaki na Abednego arogathwo, o we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete. Rekei tũtũre twĩhokete Ngai, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, cieheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio nyene. Mwathani arogocwo. Mwĩtĩo wa Dario naguo ũgĩkinya mũthia. I mean sorry, wa Belizazaru naguo ũgĩkinya mũthia. Bwana asifiwe sana. Tondũ anyũrũririe akĩnyũrũria nginya kĩgongona, noguo nĩguo na nĩguo tũhana. Tũnyũrũrĩtie tũkagĩra Ngai tũkamũtua nake nĩ comedian ta ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ ti wa maũndũ ma mathekania. Wenda kũigua ũigue, wenda kwaria ũru warie, nĩ thĩna waku. No ihinda rĩa kũhihinywo gũtirĩ handũ kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩgũkorwo gĩthiĩte. Gũtirĩ handũ maitho ma andũ aya megũkorwo ona mongereirwo macicio. Ona ndũgũkorwo ũiguĩte ta ũrethwo maitho. Jihadhari sana. Menyererai uge wa Jehova Ngai. Menyererai mũgambo wa Ngai. Tigai kũhũthia Ngai, kũnyũrũria Ngai. Tigai kũmenyera Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 5 na tũkaingĩra thĩinĩ wa Danieli 6 na ira no tũrathomire laini cigana ũna na tũraigua Danieli ningĩ nĩ aingĩra moko-inĩ ma mũndũ wetagwo Dario, na tũragĩthoma tũrakĩigua Dario nĩ acagũrire andũ 120 na ndiũĩ ndarutaga mũndũ ũmwe kũ, no nĩ ngũkĩmenya, nĩ ngũtuĩria tondũ ndũire njugaga, no ona ithuĩ no tũhĩtagia ariũ na ithe witũ. Ndũire njugaga Dario ta athurire andũ 121, ona kũndũ kũingĩ nĩguo njarĩtie, no nĩ ngũkĩrekebisha. Bwana asifiwe sana. Na Danieli gatagatĩ-inĩ ka andũ acio 120 agĩthurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ atatũ, na andũ acio atatũ magĩkorwo nĩo mũthamaki ehokete, nĩ ehokete Danieli, na tũraigua Danieli arekĩrĩrwo mũno makĩria. Bwana asifiwe sana. Na gwĩkĩrĩrwo gwake arekĩrĩrwo nĩkĩ? Tondũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ mũthingu, tondũ ti mũici na ndaragia maũndũ ma maheni. Tũratigĩrĩire rĩrĩ nawe, Danieli nĩ acirĩrwo ũru, na andũ aya nĩ mamenya atĩ Danieli matingĩmũnyitũkĩria waganu-inĩ, no mamũnyitũkĩirie kiugo-inĩ kĩa Ngai wake, na marakĩgĩa na mũbango marĩa andũ 120 na anyabara marathiĩ kũrĩ mũthamaki Dario, nĩ taho tũrakinyirie, makamũinamĩra makamwĩra mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrogathwo, mũgathe ũrotũũra ũgathĩtwo tene na tene. Tuoka na agenda ĩmwe tu, na agenda ĩrĩa tuoka nayo mũgathe rĩ, mũthamaki witũ rĩ, nĩ ya rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ atĩ wanĩrĩre na wandĩke, na maandĩko macio macinĩrĩrwo na mahũrwo mũhũri, na mũhũri ũrĩa wahũragwo ihinda rĩu wetagwo mũhũri wa mũhũra. Bwana asifiwe sana. Macinĩrĩrwo mothe, gũtuĩke atĩrĩrĩ, no ũngĩ ũngĩkĩhoywo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ tiga we mũthamaki witũ Dario ihinda rĩa matukũ 100. Na ũcokei mũndũ ũrĩa ũtegũkũhoya, mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra, tũrĩkanĩre thikũ icio 30 aikio irima rĩa mĩrũthi. Mũthamaki ũrotũũra tene na tene. Mũthamaki nĩ ahingicagwo nĩ arĩa mamũrigicĩirie. Matũ make nĩ magaga kũigua Ngai agathikĩrĩria advisors ciake, na advisor nĩ mũndũ, na kaingĩ advisors a athamaki a mahinda maya makoragwo marĩ andũ arĩa very corrupt. A tene makoragwo marĩ anabii, makoragwo marĩ andũ a Ngai. Nĩ athamaki metĩkagĩra kũ advice-wo nĩo, athamaki metĩkagĩra gũthikĩria mĩgambo ya anabii, na ũthamaki nduoranagwo na ũnabii. Bwana asifiwe sana. Rĩu mĩkora ĩno ĩngĩ 120 ĩrenda kũnyitithia Danieli, tondũ nĩ maramenya Ngai wa Danieli nĩ Ngai na ndangĩinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na mũthamaki nĩ tondũ wa ũrĩa atũgĩririo, nĩ tondũ wa ũrĩa ainĩirwo, rĩrĩa ũkenete mũno gũtuĩka ndũkarie mũno, na rĩrĩa ũrakarĩte mũno ndũkarie mũno. Akĩandĩka na agĩcaini na akiuga ũguo nĩguo. Rĩrĩa Danieli tũrakinyire, rĩrĩa Danieli aiguire Mũthamaki nĩ acaini marũa. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũcio ndĩrawĩciririe atĩ mũthamaki ũrĩa uma mũrata wakwa rĩ, nĩ acaini marũa ma atĩrĩrĩ, ainamĩrĩrwo ta Ngai. Mũthamaki ũrĩa ũtigĩtwo thamaki-inĩ rĩ, ũgwĩtwo mũthamaki Dario rĩ, Danieli akĩigua nĩ andĩka marũa na agĩthikĩrĩria kĩrĩkĩrĩro nĩ acaini. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa Danieli aiguire ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na watho nĩ mwandĩke na wekĩrwo thaĩri, akĩmenya nĩ anyitũkio. Bwana asifiwe sana. Na watho nĩ ũraiguire magĩtwĩra atĩrĩrĩ, ngwĩciria tũrathomire nawe andũ a media rĩ na pasia rĩ matigũagũaga na matiugũkagwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa Danieli 6 kamũraini ga 10 tondũ nĩho tũrakinyĩtie, ndikwenda tũcoke na thutha mũno. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake akĩmenya o rĩmwe maũndũ nĩ anyitũkio, tondũ ndangĩinamĩrĩra mũthamaki Dario ona amũhete wĩra. Na andũ aingĩ mainamagĩrĩra thamaki mageka ũrĩa thamaki marenda, no ti ũrĩa Ngai arenda, tondũ nĩ marahetwo wĩra, nĩ maretigĩra kũbutwo. Andũ nĩ maiyũkirie mũhianano wa wĩra tarĩ Ngai. Andũ nĩ maiyũkirie wĩra tarĩ Ngai. Danieli akĩmenya wa mbere nĩ ndabutwo wĩra tondũ niĩ ndikũinamĩrĩra mũthamaki. Wa kerĩ, niĩ nĩ ndaikio irima rĩa mĩrũthi, no ngoro-inĩ nĩ amenyaga no akarĩkia na ngoro no mĩrũthi ndĩndĩa nĩ ya baba witũ. Amen. Nĩ wega gũikara ũkĩmenyaga ngoro-inĩ no ndĩrĩhotana, tondũ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ mũhotani. Ona rĩrĩa cira ũkũgũmĩire, ũgĩthomerwo cira, John Gĩthire wa Nding'ũri, nĩ ũregire gũthiĩ mahoya ma kũinamĩrĩra mũhianano kũrĩa kĩharo, no ndĩrĩhotana. Mũthome, mwage gũthoma, no ndĩrĩhotana, tondũ Ngai wakwa nĩ mũhotani. Mwandĩke marũa, mwĩkĩre thaĩri, mũcaine, mũcinĩrĩre. Ngai wa Danieli no arĩhotana tondũ nĩ Ngai. Ona ndaikio irima rĩa mĩrũthi, mwene mĩrũthi, mwene niĩ, nowe mwene mĩrũthi, na mwene mĩrũthi nowe mwene Danieli, ũguo no ndĩrĩhotana. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtĩkio ũcio, na kĩrĩa tũtakoragwo nakĩo nĩ wĩtigĩri wa Ngai na kuona Ngai ta atekaga ũndũ. Ngai nĩ ahotanaga tondũ nĩ Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai nĩ ahotanaga. Akĩmenya ũhoro ũcio nĩ mwandĩke na nĩ warĩka, no nĩ ihinda rĩake gũcoka Jerusalemu athaithe Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 6 kamũraini ga 10. Na rĩrĩ, Danieli aigua atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri, akĩinũka gwake. Nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu. Nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ, akahoya Ngai, akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Ndatigithĩirie kũhoya, ndatigithĩirie gwĩtana, ndatigithĩirie gũthaithana, tondũ we nĩaiguire na matũ make atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke, no gekĩrwo thaĩri. Ainũka gwake akĩongererwo, nake akĩongerera ũtugi wa mahoya. Akĩmenya rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũthaithana. Na maandĩko maroiga ndirica ciake ciahingũragwo iroretio mwena wa Jerusalemu. Ũguo nahoyaga anĩrĩire mahoya maya twĩragwo ma gwĩtwara mbere ya Ngai, tiga marĩa ma kũhoerwo ma gategithimo kana ma thara. Maya nĩ ma mũndũ kwĩneana tondũ rorete ũgwati-inĩ. Maya nĩ ma mũndũ gwĩthaithanĩrĩra ciugo iria ũkwaria. Na nĩ makaga nĩ tondũ andũ angĩ mahoyaga ndũiguaga ũrĩa maroiga. Mahũthagĩra T na M. T T T T T T T. Mu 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 mu. Umũkania uga Ngai. Watho nĩ mwandĩke na nĩ wekĩrwo thaĩri na worotithĩtio kũrĩ Danieli. Umũkania ciugo iria ũroiga tondũ angĩ ti thiomi makoragwo makĩaria nacio. Angĩ nyonaga ona tarĩ kwaga matirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Umũkania ciugo iraiguĩka. Ngai aharũrũkie roho wa thiomi thioma na thiomi cia Ngai nĩ imenyekaga, thiomi cia andũ nĩ imenyekaga, thiomi cia araika nĩ imenyekaga. Na nĩkĩo maandĩko moigĩte thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 13, ona ingĩtuĩka nĩ thiomaga thiomi cia andũ ona cia araika na ngoro itarĩ na wendani-rĩ, ndariĩ ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩhũrithanagio gĩkagamba karagaca. Wendani-rĩ ndũngĩng'atĩka ariũ na arĩ ithe witũ. Wendo ũrĩa Danieli arĩ naguo wa Ngai noguo endete andũ aya arĩ naguo, na nĩguo arutaga wĩra naguo wabici ĩrĩa ahetwo nĩ Dario. Wendo ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, wĩhokeku ũcio ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ũthingu ũcio wake ũgĩkinyĩrĩra Ngai, ona ihinda rĩake rĩakinya rĩa thĩna, Danieli nĩ amenyaga ngoro-inĩ yake Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndahotagwo, nokaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Akĩmũcokagĩria ngatho ta ũrĩa amenyerete gwĩkaga, na agĩthiĩ na mbere na kũhoya Ngai wake, agĩthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai wake, agĩthiĩ na mbere na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani, na cira nĩ ũhĩtũkirio. Ta thikĩrĩria ũigue thĩinĩ wa kamũraini ka 11, nao andũ acio magĩkĩũngana mena ngũĩ nene na magĩkora Danieli akĩhoya Ngai wake akĩmũthaithaga. Andũ marĩũka magũkore kĩgongona-inĩ ũkĩhoya, andũ marĩũka magũkore nyũmba-inĩ yaku ya toro ũkĩhoya, na magũkĩrĩra na ngũĩ nene. Mwathani arogocwo. Na magĩthikĩrĩria makĩigua Danieli nĩ kũhoya arahoya Ngai wake akĩmũthaithaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa igũrũ, nĩ gũthaitha arathaitha Ngai wa matu-inĩ, kũrĩa oigire kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo. Kĩo kĩu gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno. Kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, na nĩ agaga kuoneka na maitho ma mũndũ, akoneka na maitho ma kĩroho. Nĩ agaga gũtaũkĩka na meciria ma mũndũ na ũũgĩ wa mũndũ. Kĩrĩndĩ gĩkĩũngana, andũ acio othe makĩũngana mena ngũĩ nene na ũũru mũingĩ, tondũ mũndũ wa Ngai akoragwo arĩ o wiki. Ũguo rĩrĩa ũroiga atĩ wendi wa andũ nĩ wendi wa Ngai, tiguo, tondũ aya marĩ aingĩ no mokagĩrĩra mũndũ ũmwe. Ati sauti ya watu ni sauti ya Mungu, hiyo ni uongo, uongo kamili. Ndiĩtĩkĩtie cirogani ĩyo na ndikamĩtĩkia ngũkenie. Kĩrĩndĩ kĩnene gĩgĩkorwo gĩothe nĩ gĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli, gĩgĩkorwo gĩothe nĩ kĩokĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Danieli na ngũĩ nene arĩ wiki. Na haha ũmenye Sadraka na Meshaki na Abednego matirĩ ho, nĩ Danieli rĩu ũrandirwo nake nĩ kĩrĩndĩ ne wiki. Korwo marĩ athũngũ kana hihi ahĩndĩ angĩrirwo follow the majority, tondũ ũingĩ wa andũ wonanagia tarĩ guo wĩna kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũrĩa maandĩko moigaga mũkinyia wa njukũ mbere onekaga ta ena kĩhoto. Mwathani arogocwo. Ta rĩu harĩ handũ ndaitire tũmahiga ũguo na rori, gũgĩtuĩka nĩ ndahitha Irima rĩa mũndũ no rĩarĩ irima rĩ barabara gatagatĩ. Mũkinyia wa njukũ mbere akĩoneka tena kĩhoto, no thutha wa ũhoro kĩhoto gĩkoneka, tondũ Ngai nĩ Ngai. No nĩ andũ arĩa matakoragwo kaingĩ na wĩra wa kũruta. Bwana asifiwe sana. Harĩ mũndũ wa gũkũ bũrũri-inĩ muoĩ mũno wokĩte na kĩama gĩetagwo Ford Asili, the late, na ũkome thayũ. Slogan yake yarĩ let the peoples decide. Andũ makĩdecide agĩtengemana, atũirie agwĩte nginya gũkua gwake. Bwana asifiwe sana. He, andũ matengemanire, mũthuri ũcio atengemanire akĩigua akĩona nĩ kũgũagwo Kenya, tondũ ndaheire Ngai chance. Nĩ mĩgambo ya andũ ĩno, no mathikĩrĩria o makĩigua Danieli no gũthaithana arathaithana, no kũhoya arahoya, no gwĩta Ngai areta Ngai. Haleluya. Kamũraini ga 12 gakoiga atĩrĩrĩ, Danieli 6:12, nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki, makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya, ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ, ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ, tiga o akũhoe we mũthamaki, hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Amidia na Perisia matariĩ, na matigarũragĩrwo. Aya matigarũragĩrwo mawatho. Watho number 1 wa Perisia na Amidia ũrĩa tũkũhĩtũkia tũtigarũragĩrwo. Watho number 2 wa Perisia na Media tuoiga ĩ nĩ ĩ. Watho number 3, watho number 3 wa Perisia na Media tuoiga nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, nĩ gũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi, na tũtigarũragĩrwo. Nĩ waigua we? Bwana asifiwe sana. Onake arĩ Mopasi, arĩ Momedia, nĩ atukanĩte nao wega. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũraini ga 13, nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana, haha ũthikĩrĩrie mũno. Danieli ũcio nĩ ta ũrĩa wĩtanagio rĩrĩ. Ta rĩu kaingĩ na kaingĩ niĩ nĩ ndanaruta wĩra wabici-inĩ ĩna tribes ciothe. Nĩ twakoragwo na Mũjaluo, nĩ twakoragwo na Mũbaluya, twakoragwo na Mũkalenjin, nĩ twakoragwo na Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta Mũmĩrũ rĩ, twamwĩta we Mũmĩrũ. Okorwo nĩ ta ithuĩ Gĩkũyũ twetagwo nĩ Njaluo atĩrĩ, Ukuyu, Ukuyu na pesa. Okorwo nĩ Njaluo na ithuĩ tũgaciĩta Njatero, Njaluo. Ũguo gwĩtanagio na tribe yaku. Bwana asifiwe sana. Rĩu Danieli no nginya kũngĩagwetirwo atĩrĩ, ũyũ ona ndaciarĩtwo gũkũ, ũyũ ona kĩhumo gĩake ti gũkũ, ũyũ mũndũ rũgano rwake nĩ rũritũ, kwanja tiga ũguo, ona ndarĩ handũ arokĩra na watho wa Persia, ndarĩ handũ aronekana watho wa Media. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo, ciana iria ciarindũrirwo itigũka gũtũgia gũkũ, ũyũ ti wa kĩhumo gitũ, angĩaga gwathĩkĩra mũthamaki witũ atĩa? No nĩ kũninwo araninwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ kũninwo araninwo. Nĩ ũmwe wa arĩa marindũrirwo na gũkũ, nĩ ũhoro mũritũ, ũhoro wa mũndũ mũrindũre oke akararie haha athamaki a Perisia, athamaki a Media makararie, na nĩ hĩndĩ arokire, na nĩ tha araiguĩrĩirwo, akaiguĩrĩrwo tha akaheo wabici, arorwo kana hihi no ahote gũteithia rũrĩrĩ rwao. Rĩu ningĩ nĩ ebutithia wĩra na njĩra ya kwaga kũinamĩrĩra mũthamaki. Niĩ nĩ andũ aya, andũ aya a kanitha nĩ andũ aritũ. Andũ arĩa metagwo ahunjia nĩ andũ oru, anabii matingĩtaũkĩka. Mũndũ aheo gĩtĩ kĩnene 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 na ti wa rũrĩrĩ rwitũ, ti Mũperisia, ti Mũmindia, acoke nĩ arenda kuna watho witũ ũrĩa na watho witũ ndũgarũragwo ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mahana ma Caitani acoraga tũmũndũ tũhana ma na agatwĩkĩra tũmaitho na tũgego, acoraga kamũtwe agagekĩra tũmaitho haha ũguo. Bwana asifiwe sana. Nao magĩthiĩ magĩthengerera mũthamaki makĩmũhoya ũhoro wa mũhingo ũcio wake, makĩmũũria atĩrĩ, githĩ ndwandĩkire watho thaĩri wa gwĩkĩra mũhingo hinya, ũkiuga atĩ mũndũ ona ũrĩkũ angĩhoya Ngai ona ĩrĩkũ ũndũ ona kana ahoe mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira, no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Nake mũthamaki akĩmacokeria akiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ ũringaine na ũrĩa mawatho ma Media na Perisia matariĩ, tondũ matigarũragĩrwo. Kamũrĩni ga 13. Na magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda, njũka ici ndegũkũigua ona hanini, we mũthamaki witũ, kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya ahoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Ũcio na nĩ mũndũ ũraheire wabici nene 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 ĩna mũgeka wa ngirini, gĩtĩ kĩnene kĩa andũ atatũ harĩ andũ 120, na nĩ waigua nĩ kũrindũrwo marindũrwo, ũramũheire wĩra e foreigner, agacoka agoka gũkararia mũthamaki. Nĩ wona njuku icio cia arũme acio? Ũcio nĩ ngwenda imagine ũrĩa Danieli athitagwo, na nĩ wa ciana iria ciarindũrirwo nĩ mũndũ rĩu kwanja rĩ, ona abutwo wĩra egũthiĩ kũ? Tiga gũkĩbutwo wĩra ĩ, aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi tondũ nĩ ekũrĩo rĩ, na nĩ egũgĩkua twĩna ma mĩrũthi ĩyo ndĩtigagia mũndũ rĩ. Matiamenyaga mĩrũthi nĩ yathagwo nĩ Ngai, matiugaga mĩrũthi ndĩgarũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Rũrĩrĩ rwao rĩ, na andũ arĩa marindũrirwo nao rĩ, rĩu mekũrora nako. Rũgama na magũrũ maku, wĩtĩkie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kwĩna Ngai wĩkaga maũndũ. Atĩ Danieli ũcio ndegũkũigua mũthamaki, ũmenye tũkĩruta watho na tũkĩrekereria marũa nawe ũkĩmacaini, na watho wa Perisia na Media ndũgarũragĩrwo, na agacoka akoina watho. Nĩ wabici yaku, ona ti kaba kĩage gũgũtĩĩa ĩ, atĩĩe wabici yaku. Ona ũngĩaga kũndĩĩa niĩ rĩ, ndũgĩtĩe wabici yakwa. Hakinyĩte hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩokĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na inyuĩ mugaga let the people decide, mũgatengemana kana ona mwathana, nĩ tondũ andũ gwathana Ngai akeheria hinya wake mũgĩtongorie, na ndũna kĩndũ kĩruta Ngai kweheria riri na hinya wake. Bwana asifiwe sana. Amen. Githĩ ruonire Saũlũ Ngai akĩmũtua koima kanua-inĩ gake, no no watuĩkire mũthamaki kĩbege Saũlũ nĩ ũndũ wa kũnyarara maguta ma Ngai. Amen. Atĩ nayo magĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini, we mũthamaki witũ, kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya ahoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Na maita macio matatũ ahoyaga Ngai, ta maka ndarĩ handũ akũgwetaga mũthamaki witũ, ta maka ona ndakũririkanaga. Ahoyaga mũthenya kau, ĩtanjĩra mũndũ ũragũtuĩria ũhoyaga maita maigana. Akĩrĩ o magũthiagĩra wĩra-inĩ, akĩrĩ o magũthiagĩra biacara-inĩ, akĩrĩ o mamenyaga ũrĩa ũhunjagia. Ta he hĩndĩ mũtumia wakwa acinũrirwo nĩ mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia tiga o ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, ndarĩ ũndũ ũngĩ ahunjagia, ona ndarĩ ihoya rĩngĩ ahoyaga tiga rĩa kuoha ago Na aragũri na ahoi mĩhianano. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩohwo thĩ na nĩ mũhunjia woigire ũguo. Nka caitani egũgĩtũra akĩohagwo. Tũgũtũra tũtheragia handũ hamwe na thakame ya Jesu Kristo ndĩgũgĩthira. Kĩnyũrũri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩa kĩnyũrũragio nĩ kĩrĩa Ngai athurĩte na kĩrĩa Ngai amũrĩte. Mwathani arogocwo. Ahoyaga maita matatũ tũkĩiguagĩra. Ĩtanjĩra mũthuri mũgima wĩna thuti na tai na nderu ikinyĩte haha tondũ matiakĩenjaga ĩ. Mwathani arogocwo. Athiĩte ndirica-inĩ ya Danieli gũthikĩrĩria mahoya. Na rĩu Ngai nĩ twakũhoya. Nĩ ndakwambararia Mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa akaga kũgweta mũthamaki Dario. Agathiĩ ihenya. Ndanakũgweta ona ũmũthĩ. Ĩ rĩu acio nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Nyonaga ta magayanaga na ngurubu. Ngurubu ĩ ĩgathiĩ. We Ngai nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndakwambararia. Ndoiga we nĩwe Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona handũ ha moigaga mena taigua taigua taigua. Aroiga atĩ kũhoya Dario nĩ kũinamĩrĩra mĩhianano magateng'era. Mũthamaki metagwo kunda ngũtũme. Magakinyia riboti. Maratuĩria kĩndũ gĩtatuĩrĩkaga. Ngurubu ĩ B ĩgathiĩ. Mwathani nĩ ndakũgoca. We wĩ Ngai. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtingĩinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. We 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 ona agweta nginya mwĩrĩ na thakame. Mũthamaki wĩtirwo mwĩrĩ na thakame. Bwana asifiwe sana. Wĩtirwo mwĩrĩ na thakame. Ngurubu C ĩgathiĩ. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Nĩ ndakwambararia Ngai. Nĩ njũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ mega. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthagathagĩtwo kũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Au! Ũyũ nĩ aruma mũthamaki. Mũthamaki aroiga atĩ ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Atĩ ona mĩtĩ ĩyo yaku ya mbara ndĩngĩmũtamũra kĩboko. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngurubu ĩ ningĩ ĩkaroka rũciũ kĩroko. To ti mũthenya ũmwe kana ĩrĩ. Mwathani nĩ ndakwambararia. Maandĩko maku maroiga nĩ ũkũgariũrana na arĩa maragariũrana na niĩ. Ĩhĩ, ũyũ mwanake ti mũtũrĩku ĩ. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Mũthamaki Danieli aroiga atĩ nĩ kũgarũrana ũragariũrana nake. Atĩ ndũngĩhota kũmũgarũra ona akomete gĩtanda-inĩ. Ũyũ agĩtũrĩkĩte ta mũriũ wa Suleimani atĩ kĩara ĩ nĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Tondũ ararũgama na maandĩko. Ũmenye ihoya rĩa mũndũ wa Ngai rĩhoyagwo na maandĩko. Ũkĩririkania Ngai nĩwe ugĩte. Timu B ningĩ ĩgathiĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩgakora akiuga nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We ũnjĩrĩte ona ingĩkagera njũĩ-inĩ itikanindania. Ona ingĩkagera mwaki-inĩ ndigacinwo nĩguo. Ona kana nĩnũmbũkĩrwo nĩ rũrĩrĩmbĩ rwaguo. We wĩ Ngai. We mũthamaki, mũthamaki. Ũyũ mwanake nĩ mũtũrĩku. Ũyũ mwanake nĩ matata. Nĩ cousin ya Teresa Musune. Ũyũ nĩ matata. Bwana asifiwe sana. Aroigire nginya njũĩ cia gũkũ ona ũngĩmũikia ing'ang'i itingĩmũrĩa. Ndeto ikagarũrwo. Ndeto ikahiũranio. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩrũagĩrĩra ũthingu warĩo. Igũrũ no rĩrũagĩrĩra hinya warĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Reke ngũcokerere hanini kamũraini ga 13 aca ĩke tũthome ga 13. Nao magĩgĩcokeria mũthamaki makiuga atĩrĩ, Danieli ũcio wa ciana iria ciarindũrirwo ikiuma Juda ndegũkũigua na hanini, ndangĩkũigua ona no ndemano mahoya-inĩ macio make. Mahoya marĩkũ ma ndemano? Nĩ mahoya marĩkũ maya mũthiaga ma ndemano? Bwana asifiwe sana. We mũthamaki witũ kana akaigua mũhingo ũrĩa wandĩkire thaĩri, no nĩ kũhoya hoyaga Ngai wake o mũthenya gatatũ. Nake mũthamaki aigua ciugo icio akĩigua kĩeha mũno, na agĩikara arũmĩtie rwendo harĩ Danieli na akĩenda kũmũteithũra. Naguo mũthenya ũcio wothe agĩgĩtinda erutanĩirie akĩgeria kũmũhonokia o nginya riũa rĩgĩthũa. No njukũ iria ciarĩ haha ona Dario akĩenda kũhonokia Danieli ndangĩhota. Dario akĩenda kũhonokia mũthuri ũyũ gwĩtwo Danieli, mũndũ wa Ngai, mũndũ mũthingu wa Ngai, ndangĩhota. Erutanĩria ndeto igoka gũtũ gũkũ. Aroigire we mũtĩ wake waku wa mbara, mũthĩgi waku wa ũthamaki ndũrĩ ũndũ ũngĩmwĩka. Ta makaranyarara nginya bimbo ya mfalume. Githĩ tũtiraiguire mũthenya ũngĩ akiuga atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũkũgacĩra wĩra-inĩ waguo. Tarĩ ũngĩ ũragĩtemwo githĩ ti mũthamaki witũ Dario, no wĩna mũtĩ wa mbara wa Danieli tiga o mũthamaki. Ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na Danieli, ithuĩ tũrakĩhoya mũthamaki, ithuĩ tũkĩrĩ na mbara na mũthamaki. Ithuĩ tũtiraiguire. Agĩcirie kũhonokeria Danieli mwena ũyũ. Ĩ nĩwe tũraiguire akiuga. Hey, Bwana asifiwe sana. O kinya riũa rĩgĩthũa akĩgeria kũmũhonokia. Na maandĩko maroiga nĩ arĩ na rwendo rwa Danieli, na ndataũkirwo nĩ maiyũirwo nĩ athuri aya 120, tondũ mambĩrĩirie gwetha Danieli tene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aroheo ũgoci. Haleluya. Mũthamaki akĩaga ũndũ ũngĩ angĩka thĩinĩ wa kamũraini ga 16 ga 16 kana ka 15 15. Nao andũ acio magĩcoka makĩũngana rĩngĩ he mũthamaki mena ngũĩ nene, na makĩra mũthamaki atĩrĩ, nĩ wega ũririkane atĩ ũhoro-inĩ wa mawatho ma Amidia na Perisia hatirĩ mũhingo ona kana watho ũrĩa ũtuĩtwo nĩ mũthamaki ũngĩhota gũcoka kũgarũrĩrwo. Haha mũthamaki nĩ aiyĩtwo maiyo, na nĩ makĩonana nĩ ma. Na tondũ ndĩ Mũpasia, tondũ ndĩ Mũmidia, na watho nĩ wandĩkirwo, nĩ ũcinĩrĩirwo, ona mũthamaki ndarĩ na say. Kamũraini ga 16. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki agĩgĩetha andũ ake, nao makĩrehe Danieli makĩmũikia irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Na rĩrĩ, mũthamaki akĩra Danieli atĩrĩ, ũthikĩrĩrie mũno, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe-rĩ, ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kĩrĩndĩ nĩkĩo kĩnyararĩte Danieli. Athuri aya 120 nĩo mamoboraicire anyabara aingĩ a gũkinyĩria mũthamaki ũhoro. No mũthamaki nĩ aromĩrĩria Danieli na akamwĩra, Ngai ũcio wĩtĩkĩtie, tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ Ngai Danieli. Tondũ mũndũ mũthamaki ũgwĩtwo Dario nĩ arĩ na experience ya mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, nĩ arĩ na experience ĩno ya Belisazaru, na nĩ amenyaga we nĩwe wa gatatũ hĩndĩ ya Danieli. Ũguo nĩ arĩ na ũingĩ wa wĩtĩkio atĩ Danieli no ekũhonokio nĩ Ngai. No aya mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya mĩgũnda, mendaga kũmĩninithia nĩgetha mahote kũiya atumia ene, mendaga kũmũninithia nĩgetha mahote kũiya atumia a ndigwa, mendaga kũmũninithia nĩgetha maiye mbeca cia retirement benefits mawabici-inĩ Cia NSSF ya hĩndĩ ĩyo, cia PAS1 ya hĩndĩ ĩyo, maũndũ ma hĩndĩ ĩyo mendaga kũmũhingĩra maũndũ akue nĩgetha athenge ndakagiria waganu ũcio ũthiĩ na mbere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ ndarĩ hingo ategũkũhonokia. Kamũraini ga 17, narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Gũtirĩ mũndũ ũraũgarũra. No Ngai rĩ, Ngai gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Mwathani arogocwo. Narĩo ihiga rĩgĩkĩrehwo rĩkĩigwo mũromo-inĩ wa irima rĩu, nake mũthamaki akĩrĩhinga na ũndũ wa kũrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene, ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Rũũri rwa mũthamaki nĩ rũrĩkũ? Rũũri rwa andũ ake we mwene nĩ rũrĩkũ? Agĩikio irima rĩu rĩa mĩrũthi, nĩguo maandĩko maroiga, na mũthamaki akĩhinga irima rĩu na akĩrĩcinĩrĩra rũũri rwake we mwene ona rwa athani a bũrũri wake. Ũguo noguo gwekirwo nĩgetha ũhoro ona ũrĩkũ ũkoniĩ Danieli ndũkagarũrwo. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga 6:18, nake mũthamaki agĩcoka mũciĩ o nyũmba ĩyo yake ya ũnene, nake akĩrara ehingĩte kũrĩa irio, na ndaigana kũreherwo inanda iria ahũthĩire kũinĩrwo nacio, na ũtukũ ũcio wothe akĩrara orĩtwo nĩ toro. Watho ũyũ nĩ mũũru, nĩ tũkũuna. Watho wa Dario nĩ tũkũuna. Rĩu mũthamaki arara atarĩ toro, mĩgithi ĩgĩthengio, ĩrĩa ya merĩ na kuna ĩkĩeherio kwa mũthamaki, machefu makĩrwo mambe mainũke, gũtiarugirwo bajia, gũtiarugirwo tũnyeni twa biririnda, gũtiarugirwo spinach, gũtirĩ tũbũri twakuire, gũtirĩ tũgũkũ twakuire. Ĩ kwa mũthamaki gũgĩkĩrwo. Inanda ciothe cia mũgeto igĩthengio. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ahũthĩire kũinĩrwo nĩgetha athiĩ agakome, ndainĩirwo, na akĩrara ehingĩte kũrĩa na kũnyua. Nĩguo maandĩko maroiga. Bwana asifiwe sana. Na akĩrara orĩtwo nĩ toro. Ta thikĩrĩria ũigue kamũraini ka 19. No rĩrĩ, na rĩrĩ, kwaroka gũkĩa, mũthamaki agĩũkĩra tene, agĩthiĩ ahiũhĩte erekeire irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake akuhĩrĩria irima-inĩ rĩu Danieli aarĩ, akĩanĩrĩra na mũcakayo. Nake mũthamaki akĩarĩria Danieli akĩmwĩra atĩrĩ, ĩ Danieli ĩ, we ndungata ya Ngai ũrĩa wĩ muoyo, Ngai waku ũrĩa ũtungatagĩra hingo ciothe nĩahotete gũkũhonokia harĩ mĩrũthi hihi? Nĩahotete? Nake Danieli agĩcokeria mũthamaki akiuga atĩrĩ, we mũthamaki witũ, ũrotũũra tene na tene. Ngai wakwa nĩarandũmĩire mũraika wake, arahinga mĩrũthi tũnua, nayo ndĩnjĩkĩte kaũndũ, njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩnyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ make. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtia ona rĩmwe. Nake mũthamaki aigua ũguo agĩkena, agĩcanjamũka ngoro mũno. Agĩcoka agĩathana atĩ Danieli arutwo irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nake agĩkĩrutwo irima-inĩ rĩu, na ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ, tondũ nĩehokete Ngai wake. Hinya wa andũ acio wakinyĩte hau, ũũgĩ wao wakinyĩte hau. Rĩu megũcoka meke atĩa hihi Mwathani? Nĩ ũtindĩkagwo ũgakinyio mũico. Hau ũkinyĩtio nĩ andũ nĩho ũgĩ wao ũkinyĩte. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthamaki kamũraini ga 24, Daniel chapter 5 verse 24, ningĩ mũthamaki agĩcoka agĩathana rĩngĩ akiuga atĩ andũ arĩa mathingatĩte Danieli manyitwo marehwo o ene mena twana twao na atumia ao maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe, nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya o rĩmwe, ĩkĩmahehenjanga mahĩndĩ o na matanakinya gĩtina-inĩ kĩa irima. Marũgagĩrwo ũguo. Bwana asifiwe sana. Marũgagĩrwo ũguo nĩ mĩrũthi nginya twana twao, nginya athuri ao, nginya atumia ao. Rĩu mana atumia nĩ ngima marugaga mĩciĩ rĩ, nĩ athuri mathire gũthekerera andũ a Ngai na hau rĩ, githĩ nduona ũkũninwo na rũciaro rwaku nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta maka kahĩĩ gaku ge thukuru nĩ kũinũka karainũka no kagĩrwo gaikio irima rĩa mĩrũthi tondũ ithe wakwa nĩ anyũrũririe Ngai. Hau hangĩ tũtigagĩthiĩ naho na mbere rũciũ. Mũtikĩrarie thayũ, mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Twĩkĩre rwĩmbo rũu Danieli. DJ. Hey, okay. Kũhingũrwo nĩ thũ. Ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba, Jesũ mũrango, ũtakahota kũhingũrwo nĩ. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.